mutaganukite uguo kana mukugukanairio na arikorwo nitwele tekeithia biblia eno igire kiu nikio kiuria giake ntabarira yake muri tuikerie turakurehera Kundali Bagia Data Pass. Umuthi ni muthenya wito wa munyaka. Kundali Bagia Data Pass ni njira njeru ya kuyonera kibindi wendete ukihuthira data ya free ya MBs igana rimwe. Tugagieterere o nginya hwaini niguo wiyonere kibindi giukite gia Kundali Bagia. Kundali Bagia Data Pass MBs igana rimwe cia kuyonera kibindi wendete na ciringi 10 tu. arwaru aria mathiaga kuona ndagitari, they are suffering from one mental health or the other. Okire uragerera umuthi kiria kiratuma uikare na matuko ya macio ri itikira gwikira muturire waku mwihoko. So long as uri muono urathie na maguru uti undu ngi uramakania tondu rucio no rucenjie na rutwike rwega. Safaricom Investment Cooperative reu ni mashokete na Olpajeta Ridge na Nyuki Phase 4. Eno ni Project Prime Hora 0729 121212 kana wadeke kiwona Nyuki otome kure 23953. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Lipa Mia. Jenga papo hapo ni mfago bwarunyua wa Top Gear Land Investment Limited. Oh yes, thutha wa kurikia phase 16 ikathira riu haha nugamite ni phase 17 goko andu makinyire tene na magiaka thogora na guori tutinangitie kinyagia 685,000 only. Kanithari akiri guoyo tukuru ni uyu na wagura buroti twakumagaria na burigire me cia kirithimathi buroti cicie goko Juja tocerere Roiro Town Gritters first floor kana tohorera thimo namba neo 0748 705 405. Top Gear ni mucie waku mwihokeku wa uigithia. Muruna wa manioreko Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigireirwo ekaga makiria yuria ngehota na koragwo hamwe nawe ugaciru-ini waku aumagire ihinda riria riagireru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Na hata wewe unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ tukaingira haria hetagwo ha gutiriha jabawira na president Rakuga. BBI is just a dream referred. One day, someday it will happen because a country cannot survive with ethnic majoritarianism, exclusion and unfair representation. Ditanoka kore wakiri tondu wakiri tungimuria to icio ahota nginya kwaria ngoro yume. Nona ndarora Speaker Stephen Idisho muono akiaria horo wa ebunge uria aikuyu maitirwo waiga maitirwo Kirigiti Ihura Stadium na Ruringo ya Zaki dashoka ndeuria tiriri na mekirwo guo hatari na mugikuyu giteini no riu guti andu maruta wira wa tuhu tondu ramathuritwo kwa ihinda riri kwagira muthamaki mambiririo na kwanyu ni njone gutwira speaker ati kanua muthamaki ehere na thie tira mwenda akarumiro makanitha-ini kwa Ndisho
nikio ona order ndio tuko mweke makanitha president ona gutie mundu ngirimirwo kanitha-ini ni ugocokia speaker tuko mweke tondu rimwe mwikiraga ithi tukona ateti mari uria maria o mugithekaga turi handu turi thiini wa nyumba ya mohoro nituonaga Zaki ukeuria tiriri kweli Agikuyu ri ni mararirikana maundu ta macio wagweta taru twai na governor Nderitu Muriithi haha ati bare rerarwo Rift Valley ni migunda 6 eka 300,000 irenda kuoyo ni andu nikio bare rarwo tondu ni gukora no Agikuyu maraingatwo kundu kumwe no nduri iria ingi 32 tribes achimatire herio yetera president arare hohoro wigi BBI ri ngwiciria hena maundu mamwe arendaga kuhonia ati na mungiga ko mutari thiini wa giti mwenda iteicie haria no horo ige resources kweli Agikuyu ni andu agitheko Zak tondu thiini wa thirikari riu atecio no rathie kuhoya urume umathe na no ngurie riu ri ucio uri kuo thamudie ndamenya ri ukuheana CDF basari otake aga 2,000 na by the way tukwiro ri ndukana twite ati tukafe ukiheana basari 2,000 Nekaja na kuga atiri harika mwaki gwendete kuruta gicinga gitana mudia githakai kegie Uhuru Gardens it is properly under my ministry Uhuru Gardens ndetagwo Uhuru Gardens ndetagwo kambe ya Lang'ata Camp Lang'ata kana Lang'ata camp kigo camp ni kambi andu aria makona kuicagi ni maigua kambi ni kigo camp Lang'ata camp yari near torture chambers na munene aragwetire speech ine yake na Raila aragweta yari ihanaine na torture chambers cia Germany na aragwetire igiri tondu we yakiri Germany hindi iyo Auschwitz riu ri andu he kaundu matoy okani gwete hitukiire njuge atiriri moigwa tukigia na maithori kuri mundu rendete kuiya mugunda ucio waigwa tukirira haha ati degazettement process yari nyambiririo na wana tukirira ati kurari gwake nginya kiravu ni mundu guka gwaka nyumba iguru ria mbirira mundu agokaga kanyumba iguru ria mbirira ya ciari aku aria makuire muke yatha agoka gwaka nyumba na niki kiraigagwo ho International Casino niwe niki kirutagirwo ku andu aria moe casino ni moe ti nyeri ciendagi casino niwe niki kirutagirwo ku andu aria moe casino ni moe ti nyeri ciendagi andu aria ti nguo ciendagio na ti nyama casino ni nyumba ya mehia ni nyumba ya ukora na ucangiri na niwe renda gwako hau International Casino tere koragwo South Africa na Nigeria riu ri hau kigo kiria tu itendaga kuriganirwo na niwe gadu mathome ibuku ria Mukami Kimathi the wife of the freedom hero wetagwo Dedan Kimathi ibuku riu mutumia ucio andikite akoiga wereria athire ageikio kuo kire kia mubreakire ngoro yake na akiremwo ni gukagia na hinya wa ngoro tene na tene kiari kindu kimwe atumia maciaragira kambi iyo twana tugaikirio hiti hiti cia hau Lang'ata ni rona githaka gikire hau kiari githaka kadeni ni uyu guo na Nairobi National Park ire oha yani thigari iria ciari kuu cia mungeno na iria ciari colonial collaborators mutumia acomoragwo kana gaikirio hiti ni ra imagine wikitio githaka na tondu riu kana ni gokire gakarutwo gaikirio hiti there can never be any psychological torture beyond that for a woman ona we mundu rume na kana gagiko uguo ndungitura Kamaru ne inete rwimbo gwenda andu mathikiririe rutagwo kambe ya Lang'ata na inete series 3 aria matoyo ure gwekikaga ku Uhuru Gardens mathie mathome koguo no nyende kuga mundu wothe ureciria history ndiri place kana mundu wothe ureciria history ndiri fata ni no nyende kwamba kuga ni mehia manene muno ko distort history and art and humanities na ni kuri andu makoretwo makiuga atiriri humanity ni no universities ria mari minister ma githomo hinde William Ruto ari minister wa higher education na tondu hinde ari chairman wa SONU oigite arts nino oigite history ndigathomithio ringi na akauga atiriri miario ni muri thaka rire murigia hinya Vasco da Gama urathomithia mwana ageka atia nayo urathomithia mwana 40 Jesus ageka atia nayo handu ha kumuthomithia ria tungithondeka mbeca maundu mau meho history is very important how ni doima Nderitu kiuria kiwanjuria andu aitu ngumero kindu kimwe speaker ni agweta kaundu kega andu acio marutirwo Naikuru na Rift Valley makirehwo ruri nguri magiitwo ta ngonia cia waru ri
aria ange magitwo gwitũ kũrĩa kwa General Ihũra kĩharo kĩa Mũrang'a ta Mbogari aria sawa macokire magitwo haha Kĩrigiti ta Karati ciumĩte Nyandarua rĩ maumĩte kũ maitũ ona korwo nĩ kũrĩ right ya andũ aitũ gũikara kũrĩa guothe mangĩenda rĩ kakĩrĩ o kũndũ kũmwe maingatagwo. I think we must also ask that question. Na nĩguo tũũrie andũ aitũ tuge atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ githĩ kwĩra Isebania githĩ kwĩra Mũgĩkũyũ Erunga Tanzania githĩ kũingĩra Kwale githĩ kwĩra Mũgĩkũyũ Elamu akĩnuthia mũnene wa borithi chairman wa National Police Service Commission githĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ nginya Homa Bay thiaga Homa Bay gakora Agĩkũyũ kũu makĩrĩma githĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ nginya Garissa nĩ ndĩrakorire nginya chairman wa athuri mwaki wa athuri wa Garissa mũthuri ũtũraga kũu mĩaka 30 na ambĩrĩria na kwendagia njũa githĩ ndĩthiĩte bũrũri ũyũ witũ wothe wa Kenya gakora Agĩkũyũ kakĩrĩ kũndũ kũmwe Agĩkũyũ maingatagwo tondũ history nĩ njega gũthoma na facts nĩ wega njĩra speaker ndiaragia yũndũ njaragia facts that can be verified facts ĩrĩa verify nĩ atĩrĩrĩ Agĩkũyũ maingatagwo kũndũ kũmwe kũu maingatagwo rĩ thĩna nĩ ũrĩkũ ĩtũkeyũria tũkakiuga kũu maingatagwo rĩ let us dissect the problem from the root kũu Mũgĩkũyũ aingatwo rĩ gwĩtagwo atĩ nĩ tũĩ nĩkũ kakĩrĩ kwa aingatagwo tondũ ndaingatagwo rũgũrũ ndaingatagwo ithũĩro ndaingatagwo irathĩro na ndaingatagwo gĩcũa-inĩ niko gĩa vurugu cia kwĩrwo ti mwega kwa ũtigũ kũ nĩ mtu wa bara watu wa bara wanatusubua mĩario yathira rĩ ndaingatagwo na gũtirĩ matunyĩtwo mĩgũnda na kũu na gũtirĩ andũ maikaragia mekĩragwo rori makaingatwo magacokio no kũrĩa maingatagwo rĩ maingatagwo niki kĩũria kĩu gĩacokeka rĩ twĩre andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ manaingatwo na mĩario ya kũmaingata ĩgacirwo rĩ arĩa maciraga na makabanga mĩbango ya ũrĩa andũ mekũingatwo rĩ marĩ okuo na rĩu mekuo na tũtirĩ mũndũ tũkũgweta nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa national media andũ arĩa mabangaga ũrĩa Gĩkũyũ gĩkũingatwo o hĩndĩ ĩyo speaker arĩ obunge na marĩ obunge rĩu mekuo na nĩ marenda thutha wa ngero icio ciothe magerire rĩu nĩ marenda kuga nengerai kana nyongithie na kana gaka gethugumeire makĩonaga kemĩrĩire makĩonaga kahũrirwo nĩ heho makĩonaga karĩraga nĩ kũrũmwo nĩ ng'aragu makĩonaga na makiugaga ikĩrio ngui na nĩ magakĩrengwo twara rĩu nĩ marenda rĩrĩ ũrĩa wakoire agĩkarira rĩ nĩ marenda macokerio kana kau kanyũmba itũ mwakirumĩrwo nũ kamũkĩrĩa kĩigua atĩa gũkinya atĩ mũtirona harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ BBI ĩrarehaga wagweta ethnic tathomera andũ kiugo kĩu ethnic exclusivity reke athome nĩguo rĩrĩ ndikae kuga ciugo njĩrũ nĩ yũndũ ta speaker ũguo arakiuga nĩ yũndũ cia siasa BBI is just a dream. One day, someday, yes, it will happen because a country cannot survive with ethnic majoritarianism. Yes, and exclusion. A country cannot survive with ethnic majoritarianism. Ethnic majoritarianism ne gutoroiga gite gikoima Gikuyu gigathie Rift Valley Kalenjin gikama Kalenjin no troiga atiriri ethnic majoritarianism ni tere yari na kadu makiuga tutigwathwo ni ndurire igiri ndurire ya Gikuyu na ndurire ya Jaluo kadu ikiuga atiriri nginya tucotika undu gaka tutingirie na inyuguo murenda kadu ya disovire ikijoin kanu riria ethnic majoritarianism ya disbandirwo ni Jomo Kenyatta disband ethnic majoritarianism akirehe vice president Mojaruo akirehe minister Moi akimuhe ministry agicoka akirehe Ronald Gala uria turahingũrĩire statue agicoka agithie na gũkũ akioya thweri hindi yo disband ethnic majoritarianism noguo bũrũri wathĩkire njoke ngwĩre atĩrĩ kĩo kĩngĩ wagwetagĩtwo ethnic exclusion nĩ kuga atĩrĩrĩ ethnic majoritarianism defend ikiuga no nginya gĩe njĩra when ethnic majoritarianism determines their own way gũthiaga atĩa kũgĩaga na ethnic exclusion nyũmba itũ ikambĩrĩria kwĩherio niyo mwetire 2007 41 against 1 iyo niyo itagwo ethnic exclusion mweheria rũrĩrĩ rũmwe mwaruiga kando mwarucakithia ndũrĩrĩ iria ingĩ tondũ rwĩna hinya wa mbeca hinya wa gĩsiasa rwĩna hinya wa meciria rwĩna hinya wa wathani na tondũ gũtingĩhoteka andũ acio mena hinya mũno rĩ ma isolate mũgĩe na kĩndũ gĩetirwo rũmena mambe mamenwo ũmũthĩ ũyũ rĩ henganja Gĩkũyũ nĩ kĩmene henganja andũ aitũ inyuĩ mũranjĩndorera hihi nĩ ũĩ ũngĩũka wĩra uge ũrenda wĩra Mũgĩkũyũ aheo wĩra no gũkũrehaga thĩna ona county ici speaker akoragwo nĩ ũĩ Mũgĩkũyũ aheo kanyamũ nĩ baba njũru wathiĩ thirikari-inĩ nĩ baba njũru wathiĩ private sector tarĩu Safaricom ĩraheldwo nĩ Mũgĩkũyũ
wetagwo Ndegwa muthuri oimite Diageo etagwo atia nyamu yo Diageo company niguo mundu professionally internationally globally recognized aheo wira wa Safaricom onekire ni mugikuyu ahurirwo ni kwirwo karia wiko ukiheagwo iti Chief Justice araheirwo wira haha mutumia na nimonire interview cigikwo Kenya ngima mutumia wehotanire na legacy ekite ya children rights mutumia waririe na akiheana kioneki kia judiciary aheo wira tondu ni mugi kuyu kigathina kutuka atiriri zakio ni ndwa gikundo tuwikaga uguo tondu riri physically haho uguo tuma haro-ini ya 2728 wathondeketwo commission riu ya kuragwo ikirora uhoro wa uhoro wa ethnic divide na maruta maguo na yathondekwo watho ucio niguo ma directors methori ni nderirwo ni minister mugikuyu akijira you are overly qualified gukorwo ya no ndu guheo tondu wi mugikuyu exactly koguo ri tukinyete handu kinyona ithwe tukemena tukanjia kwi discriminate against yes no guo niguo andu aitu magiriwo kumenya atiriri ati kuma hindi ria muthungu okire guku mundu ria wekirwo historical injustice ria nene ari mugikuyu gwiraga makuire migunda itu 6 million acres na ciacokio after independence ni tondu wa settlement fund trustee yacokirio 1.2 koguo muthungu no aturaga na ithaka citu guku na ituragwo citari ciacokio kwi mugikuyu makiria ma 4.8 million yes icio imwe ni cio cia guku disho guku kwanyu ira Del Monte Assassini andu icio citire ciacoka na imwe icio cina guku kiria ana icio irarwirwo Laikipia yes koguo ri historical injustice ukimirora ri and this is history, that is the importance of history ri ni kumenya atiri who stands with us na no utari ukamaga na ithwe kuma hindi ya ukoroni riria muthungu okire guku rege ngwire twari uhoro wa mana history niguo tutikana riganirwo ni kwari communities cia collaborate na muthungu ona he mugikuyu he kigrupu gietinirie collaborate na muthungu na nio mari colonial chiefs na thigari ciao na nio metagwo ngati tugatwari ngati na itungati no ndurire nyingi ugiathira ta police force kiria wakoraga ati kwina police force yukira kwina horo wa ma kwina ikamba ringi kwina karijini nyingi ukira kabira iringi tondu they go to the point rege gwire ona twari horo wa karijini after 1906 after the killing ya Chifu Waori they were wood to become collaborators na andu aria mahuraga thigari iria ciari Kenya African Life Force ciarwaga other than John iria ciarwaga na Gikuyu kuria mutito wa Mutamburuko wa Nyandarua na Mount Kenya ri Abadeas mari Kenyans ma collaborated koguo tutige kuhaka maguta rimwe maundu mangi tukuga atiriri ni kuikaine ni nduriri kuciaruire wiyathi no na wathie ona riria gweta ukambenguria 6 tiga ngei na chingoneko acio ngimari nyumba itu tugicokerio BBI niguo njokie mauru ma wakwa ri kuingira ni kuhetwo ni kumuhe ni karu wako mukungeirie reke ndikie BBI ri abotige BBI to ni dream deferred ri baba itu ndige gutunya mathaa BBI to turoiga ni dream deferred ri njengari tondu tuna tugacokerio mbeca ri icio turatereirwo cia county tari kwao kia bilioni 17 ri tondu ni turenda tugacokerio representation ibunge ri ira Derito turaga etaga proportionate representation ibunge hwaini mukiaria ri in whose hands can we trust that BBI will come tondu munena ngira nikioneki nikiroto kiratirire ri tungihokau hari aria marenda gugatucokeria kioneki gitu na utonga witu kioneki kiuri kira ndorori andu aitu uri ugatucokeria BBI ri ni uri urareganaga nayo kana ni uri uramisupport-aga kioneki kiuri andu mengi kuuri tutakejeri horo wa BBI yes now mundu gutwo Wycliffe Musalia Mudavadi hede Mudavadi oigire undu ngimaka muno oigie BBI oigire atiriri na itano igari Archbishop wetagwo Jerry Barabara ajira gugeithie Njenga na geithie Derito Archbishop ndagithia ratakuna ni mamukira ngeithi ciaku ona MCS akuothe matongoretio ni ngumuririkana othe maguthikiriirie muno okay thank you my MCS tuko pamoja Musalia Mudavadi rega kuga atiriri ni athomire BBI na kiona provisions ile thini wa BBI very very good proposals cia kwa American Constitution Mudavadi gira atiriri angiko BBI no iremwo ni kuigiria proposals thini wa katiba ri parliament
ina power and authority ya gwika amendment in that constitution na mekire proposals icio hau so ni ndathomire BBI not once not twice 3 times na nino njugi ati akohe kindu kingiteithia andu aguku gwitu ni proposals thini wa BBI kira githukagia ni siasa ciingirio hau igatukanio BBI igatukanio oiro na ndoro ikoima kindu kiuru muno no kono tumirire Mudavadi maundu macio mega me hau kungire ma BBI ri matoro parliament ona nejwe heavy pegere imwe ikwenda guthio referendum okay but the same parliament in a power ya ku amend anything in the constitution na nigetha andu a Kenya maikare wega so oro wa BBI I agree with the president ati twagene wika andu a Kenya twi kindu kimwe hatari andu marahatiriria riangi hatari andu mara lord over the others we are all equal tuli thini wa maitho ma katiba however nigura ukamurari kina uhoro wa ruri rwa Gikuyu na humro igate ya Gikuyu nio marorire wiyathi nio mahurirwo muno nio maitirwa ingi muno nio makuire nio matunyirwo property ciao irio no muthia matari kavire riu ri nie ndi muthomi amaskora na ni thoma mabuku maingi muno hei buku rimwe ndathomire itagwo urathi wa muru wa Kibiru muru wa Kibiru no ni mugo wa Kibiru ina no etagwo Chege wa Kibiru riu kabuku very interesting na no njere mugathome mugo wa Kibiru ni arathire maundu maria mekikite na maria marekika no muthi na taru ni igiri atirira nyamu ya thi kagera rungu rwa kirima kia Ngongu na ni gwezi aragerire irorete na gukuruguru na arathite 18 I think 1545 riu ri he undu mwe mugo wa Kibiru arathire akiuga atiriri Agikuyu ni makari maigwa huguru-ini cia iria ria Naivasha na Agikuyu ni magathana bururi uyu na nio makoyo thamaki na mathamaka kahinda kanini ri uthamaka ucio nugacoka ume Gikuyu-ini uthie ruguru karurire kanini muno na ni ugaikaranga kuu ibuku-ini riu na tini ndandikirwo tene muno uthamaki ucio nugaikaranga karurire-ini kau kanini na uthamaki ucio ri ni ugacoka ucoke bururi-ini wa Gikuyu okay na mugo akagatire wa Kibiru ati na wacoka ri ndukoima ringi ugure kabuka ujenga ona ke bookshop-ini ati wacoka ndugeka atia ndukoima ku ringi ni ndathire Serena ngikora andu makiuga ati 2012 tutanethithirwa no hindi ya Uhuru atukire niwe leading ngikora makiuga ati Mugikuyu ndangisucceed Mugikuyu it is not possible na nikimera atiriri hatiri handu handikitwo thini wa watho na hatiri handu higite ati Mugikuyu ndangisucceed Mugikuyu na twagire kurora andu aria maroka gwathana not from the perspective ya kabira ya roima ni kana we mwene no hote gwathana capacity ya gwathana ate kuona Mugikuyu na nikho ndimuri atiriri ri horo cio wari muno na ukihurwo ri something kiundu giokire thini wa andu a Kenya favor ya kumwiraga ri ikirokiti Uhuru and easily Uhuru agituka president ni yuatire haiya kayurathu wa mugo wa Kibiru ukuhinga tukiwonaga okay riu ri ndiregwa na kugutu makiuga atiriri Mount Kenya region ithu andu agema mariga atiriri itundu ite ciagaya no uri ici nene ri na ithu atiri handu turagweta turendaga tuwari ithu tukuneana kura citu twage gaturwa na ninga kimera atiriri mutikirugamia mundu mona inyu gutakire mundu mugiritie koguo ri ni ngwenda gweterera nyoni ya guguthie na athungu moigaga one day in politics is a very long time koguo ri ni ndikumaka ndeitwa ihura ututhumbukarite uguo we ume haha kimuri tuiguo ni watangatha ati ni kuroma president na yo vive kurokite hari uri amen nitwega juga amen uga haleluya favor ikurokite hari uri na andu makuhure Mugikuyu ningira exactly Mugikuyu uri ogeke ugoja kuona mundu gwitwo Njenga ati romore kagara cio ndake haha ati no mutukufu right mutukufu the Bible says all things are
possible. Amen. Koguo na mwihoko no hoke nginya mwiko nge. Of course. Na hatire na we don't have to apologize. Na tutiage ni ku apologize na gutiri ni jugaga atire ta bishop. Gutiri mundu tagituka president okanau. Na fifth president or should let of fifth president ire wa Kenya. Let of the fifth president wa Kenya ri ni gai owe no. Ni no juge ni my candidate na ke Zaki ni his candidate na ke ni candidate wake no mudria owe the truth. Ne Jehova gai uri oturaga muoyo na ithu twageni kugatire ithue gai na niguo ni njiraga andu ngihujia kanitha-ini ona ngiaria ya politics ni meraga atiri. Can we first agree one thing? At the fifth president uria gai agatuhe tutiga contest na ngai na tukamwira thengiu gai ni president uria watuhe ni twamwamukira na ni twetikira uge waku. Mundu etagwo Daudi ekahikani ni ruru-ini ri gutiri mundu wa mutaraga ona riria Samuel athire kwa ithe Jesse kuria Bethlehem andu ihie ciao ciothe cieto yuka ciina icoka na andu mena presidential post. Samuel igano no that one ogiaoka no that one ogiagoka no that kimonetire gutiri Jesse nduri kana kangi kana mundu ungi ni kahi gakoragwo na guku githaka-ini ko kari ithagia i kau no kuge guku. Samuel akiuga atiriri tutingiria kindu kana tunyue kana tuikare thi na nyitite maguta uguo na ruhia gatokite riu maikarite Samuel ni anagira kiro ikarire gatahani na ruhia rwake uguo riria kahi kagerirwo ruru gagiuka haria gate-ini ya itheri ngai uririe Samuel atiriri Samueli uikarite thi riria muthamaki wa Israeli okite hari uri arugama na iguru ri kaikinya hari aregekira turia maru haha ona tiere ceremony agitirio maguta unexpectedly atina gecoka ruru ona gecoka ruru he andu mandu mekikito ndigathire nikeriro gatwarire hici yao irio kuria maruaga na Filisti no ngwenda kugatiriri tani turo history ya bururi uyu Kenyatta agikua ri gutiri mundu wetikagia ati Moi no atuike president ona huragwo ni andu metagwo Mungai wa Ngoroko kuria Naikuru kwa wakiri gutiri mundu wetikiria ati Moi no gutiri people actually mwerekaria 24 years gutari andu matari metikira ati niwe president. We must agree with me. Makiriraga magia no 24 ahura Kibakiri ni tuonia Kibaki hatiri handu ataragwo mathabu-ini agwa na ngari ainika kuguru atuika president na bandage unexpectedly ega kari-ini na Kibaki adana 10 years quiet maundu macenjia riu na mujigua makiuga atiriri na ngekira tigi ko Kibaki niwe wokire woire handu ha Kenyatta 78 Kenya ithu tungihana England Singapore tukaga kana Singapore but now it happened like that on umuvango wa ngai na ke Uhuru tuikarite ri gutiri mundu weciragia in the remotest imagination derito gutiri mundu weciragia ona wataraga Uhuru handu ona ke Uhuru mwene ne my friend and you atiriri Uhuru is not my personal friend. He is not my political friend. He is my personal friend. If you say to kona Uhuru sioka kiri twaigira twahura kiri yonake aigira MP akaka agatundu agwaria mbere ndamwandu kama kebaba so me and Uhuru we are personal friends na to hema ndo maingi mundu yitukite na Uhuru kule gwitu thika. Okay, so in the remotest of all in the figment of imagination ona Uhuru mwene hatiri handu akitege chine agatuka president wa guku but iguru ni rigite niwe na ndoi ongo he mundu hana Daudu agerirwo ru atowe ni Uhuru twinake president okira gikari tho kiratiri Uhuru ni president no amenya mekuria Kasarani mundu wale munene wa jeshi etagwo atia tukirikia tondero no ngegeturi this is very interesting etagwo atia Kibwana kana oyo wagumanyire ni Karagi no amenya Uhuru afujire ku protocol ni Uhuru de moyo mundu akubuja ma protocol macio manyi daiva Uhuru dai bata na ma protocol macio manyi Uhuru gwatuika athihara mahoero ri athiri agituria maru munene wa jeshi akimuratiriri Uhuru we niwe commander in chief wathigari utakigituria maru mbere ya biraru ciaku na nicio ciagene guturia maru to niwe commander wao Uhuru akimura we wachana hiyo wacha tuone ngai ndiraturiria ni dituriria ki so you can see a man who has been located by favor. So even now we don't know whom favor will locate. Raila Odinga,
Ruto, William Ruto, Stephen Dicho, Derito Ihura, any person, kana Mwagwairia, kana Mudavadi, uriaga yugite niwe ucio niwe reke turekerie hau he mundu twigite standby muno ugatu kwa heri tu please, just kwa heri ngiuga kwa heri kwe muthikiriria na ario kuria guothe muri na nitumwendete na gwiciria hogo no tuguthie tukihagararania niguo andu aitu matikore tondu kuratuika kuria Ngai riuga andu akwa marora ni kwagome. Asante gatho nyingi Zak, kwa heri, just kwa heri. Jambi kwa heri yakwa ri igukoya gukira andu arĩa magũtũthikagĩrĩria nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhe maitho na njuge nĩ ndĩrenda mũgeithie mũno nĩ founder wa Nibs Lizo Wanyoike na Karanja wa Njiri wa Shark Village, senior chief wa Makomboki, soja wa Kadredu, Edwin Gachago, Mirara, Diki Rukasi, Tiji wa Marigi, mzee wa Ikuma, Christine, mzee Muirole Mrefu, Joshua wa taxi, Uria Jomo Kenyatta International Airport. Adu wa taxi ni makwendete muno. Asante. Takemuri ugo mamu kirengeithi. Mheshimiwa Speaker, kwa heri tu, just kwa heri. Thank you very much. Adorothe maturorera kuma kuria gwitu Kiambu na Kenya yothe na diaspora tondu ndari America ndirakurire America gutiri kindu kiki na gutiga inoro. I was so shocked. So mutigona wega Ngai amurathime na ndiwe kana Derito Ihura na Njenga no manjitikirie njugi atiriri na mutikandehie ati ni ndu mwara mararuga magitikia governor wa Kiambu na ndoka hindi yo ni ngenyihia muno. Asante. Na Ngai etikira ndimutongorere ta governor. I'll do the best and I'll change that county. Thank you. God bless you. God bless you. Jabawira ndero na tutiguthoma ithagumia uga kwa heri. Haya, waine to corona professor. Kore maundu mugwanja maria mwathani athoire maitho ma mwitio rurimi rwa maheni moko muragaga andu matehitie ngoro ire ithugundaga o waganu maguru maria matengeraga gwika o uru mutheri mundu rutaga wi uira wa maheni na mundu uhurithanagia andu ari ange waine kuma thaa 4 nginya thaa 3 tukorwo twina Michael Njenga na ni Derito Ihura thiini na professor Gwenjoroge kuma thaa 4 nginya thaa 3 ndaigua Njenga sifane gukulocate. Amen. Asante sana mutidie thayo mugirole magokumia nake Jehova Ngai amurathime kumangira ha ke tuthie studio kuria nake Jabi wa Jau standby gututwara thiini wa uria kurahandika thiini wa matura nyarari gwitwo Jabi ni drona we hau muno ni mariko utuigeire rucini ruru. Njenga ni kwega muno rucini twina uhoro mwingi muno tunandetwo kuma Naikuru kuma Laikipia koguo mwirori aikare ehandite nigetha tumukundie maria marahanika matura-ini maitu. Jabi niwe wikuo ciania okame. Thengiũ muno Njenga gĩa na muthenya mwega. Maya nĩ mohoro maitu ma Inoro thaa 5 ni njitagwo Jabi wa Jau na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thikũ nini thutha wa thitĩnji njerũ ya matatũ kũhingũrwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, aikari a tauni ino undu umwe na ahuri biashara marenda mekirirwo njira ya gukira barabara mwena wa Gate House niguo kunyihanyihia mitino ya barabara mwena ucio. Riu tunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Evans Asiba ari Naikuru kuria araraniria na muingi wa mwena ucio. Asiba, habari ya asubuhi na tumai unanipokea vizuri kutoka upande wa Nakuru. Naomba utuelezee vizuri vile kunaendelea kutoka kaunti hiyo. Na mliosema ni hakika kwamba tuko katika kaunti ya Nakuru ambapo tu wafanyabiashara katika kaunti hii sasa katika stand hii mpya ambayo imefunguliwa eneo hili la railways, kama niseme kwamba wafanyabiashara wanalalamikia kukosekana kwa nafasi ile ya wakazi wale wateja wao wanaotoka katika stand ile kutamkia upande huu mwingine soko. Niseme kwamba mjini katika mji na sasa wanamtaka tu gavana Lee Kinyanjui kuingilia kati na kuweka kivuko hicho. Vile vile pia kuna ile hali ya kufunga ile nafasi ambayo wakazi walikuwa wanapitia wakielekea maeneo hili hasa jumba la Mdhaiti Complex na Uchumi Business Center. Kuna hapo barabara inayojulikana kama pande Nur ambapo kumefungwa na sasa hivi wakazi wa hapa, wafanyikazi wa hapa wakilalamikia kufungwa kwa hiyo barabara. Moja kwa moja cha tunizungumze na baadhi yao, pengine tukianza kwa kujitaja majina, tuambie lama zako ni zipi kama mfanyabiashara hapa hivi.
Kwa majina ni Barnabas Marita, mfanyikazi biashara kwa jumba za Muthaiga Complex. Tumekuwa affected sana. Tumefungiwa barabara ambao ni kivukio ambacho kilikuwa kinatusaidia kwa biashara zetu, kikapelekwa pande nyingine pale Odeon, ambapo mi bado naona bado ni threat kwa wavuka njia. Kile ningependa ni Governor Lee aweze kutupatia kivukio ambao kiko pale kama kile kiko pale Sigma House, ndio tuweze kufanya biashara zetu na pia sisi tuweze kujiimarisha kimaisha, kwa sababu corona iliingia na bado ndio hii tumeletewa terminus mpya ambayo tulikuwa tunatarajia ikuje kwetu itusaidie na itufaidi, lakini ni kama sasa imekuja kufunga biashara zetu hivi karibuni. Kwa hao machache. Pengine kwa majina tuambie unafanya biashara gani unahusika nayo na ni wapi unaona kwamba pengine umefinywa? Kwa majina na Elvin Masagege, nafanya biashara ya kuuza nguo za wasichana pale juu. Nimefungua just a month ago. Na venye barabara ilifungwa pale imekuwa shida sana, mtu hauzi kitu chochote. We are supposed to pay rent, hakuna pesa ya rent, wazazi wanafaa walipe school fees, kuna chakula ya watoto hatupati. Wametufungia barabara. What are we expected to do now? Our passengers wenye wanapita hapa ndo tuna expect wakuje waone kuna kitu mzuri pale wachukue. Kuna hoteli iko hapa, watu wanafaa kukula. When there is no traffic, hakuna venye mtu wa hoteli atapata anything. Watu hawapiti, watu hawakuli, watu hawanunui. It's a problem. Ndugu, pengine kwa kujitaja majina tuambie ni biashara gani unayohusika nayo na ni wapi umefinywa kama mfanyabiashara katika eneo hili la Muthaiga Complex na Uchumi Business Center? Kwa majina naitwa Kasim, nahusika na biashara ya hoteli. Tangu barabara iletwe hapa tumekuwa na shida, hakuna biashara, watu wakuli, watu wakuji, hakuna watu kabisa, barabara imefungwa. Hata kuvuka ni shida, watoto wa shule wote ni shida, kila kitu. Hata kinacho ambacho tunataka kuuliza Bwana Lee Kinyanjui, hii ni junction. Pia kuna nyingine pale ni junction. Mbona ile ipo wazi, mbona ile yafungwa? Ile nyingine iko wazi. Na hii ndio njia, hii ni Pantineru, very busy street in Nakuru town, in Nakuru County. And we are a city now. You're being closed. We have a new terminus, but no business. And we are in a pandemic season. Pengine Kate, ukianza kwa kujitaja tuambie pengine wewe lalama zako ni zipi tunapomalizia mahojiano yetu? Mimi kama mwanabiashara wa Nakuru City nao tulifikiria hii bus terminal itatusaidia sana. But kwa wakati huu tumefinyika sana. Tunauliza hakuna tofauti ya Highway Towers na hapa Muthaiga Pantineru yenye ina connect mpaka kwenda Naivas. Inaenda mpaka huko chini. So it's the biggest street. So kwa sasa sisi hatufanyi biashara, ni kama tunakuja tu kukaisha maduka. So tumeumia sana. Tunataka tusaidiwe, tuwekewe hapa kwetu zebra crossing, hata sisi tufanye kazi kama watu wa Highway Tower. Charles, tuhitimisha na wewe, pengine tuambie wewe kama mfanyabiashara eneo hili, wapi ambao mnaona kwamba pengine mnaumia na vile vile pia kukosa kwa kifuka hapa hivi unafikiria inahatarisha maisha wale wanaovuka hii barabara, pia imekuwa ka lalama au mseme tu kwamba manunguniko ambayo imekuwa kwa wenyeji wa hii area, hasa wale wafanyabiashara kama nyinyi? Sisi hapa wakati tulikuwa hii barabara ilikuwa wazi, tulikuwa at least tunapata wale walking by business, lakini kutoka afunge sasa tunategemea wale ambao hawanatujua, lakini hatuna passing by business, kwa sababu wakifika hapa wanateremshia pale chini, wanaambiwa kuwa wapitie huko, hapa pamefungwa. Kwa hivyo wale walikuwa wanapita passing by business hatupati kabisa na tunaumia sana. Kwaru, tumalize na wewe jina na utuambie pengine lalama zenu kama wafanyabiashara katika eneo hili ni zipi? Kwa majina inajulikana kama Kwaru. Tumekuwa na changamoto since walete stage hapa na wakatufungia zebra crossing. Wase wezi pita cause kuna matatu za mtu zenye ziko Odeon. So matatu zote za Njoro wataki zenye wanataka watu wateja wote wapitie side ya Njoro. So wamefungua hiyo place ya Odeon, wakatufungia hapa, wakatuwekea waya. Kwa sababu wataona watu wale wateja wao wa Njoro wote waende ile side. So sisi tubaki hapa tukifanya nini? Tukuumia. So sisi tulikuwa tunaomba governor kama anaweza tokea zebra crossing hapa, tutolewe hii waya ndio watu waweze kumove hizi mabiashara, at least hizi maduka zikuwa na mabiashara. Juu tumekuwa na changamoto, hakuna biashara na ni Disemba, huoni hata customer hata mmoja. Ndio. Haya basi, jambi mliosikia hao tu wakiwa baadhi ya wale wafanyabiashara katika eneo hili la Muthaiga Complex Uchumi Business Center, watu wakilalamikia ukosefu wa kivukio mahali hapa na vile vile pia kufungwa kwa barabara hii. Pengine tu mpiga picha kana anaweza kuonyesha mahali pale kumekuwa kukitumika kama mahali pa kivukio katika barabara hii, ikiwa barabara kuu ya kuelekea Kisumu Nairobi, ambapo tu stand imefunguliwa wiki mbili zimepita. Ukiangalia kule mbele yetu ni kwamba kumekuwa na wateja wakipitia mahali hapa, lakini
pengine waseme kulingana na wafanyabiashara ni kwamba kuna baadhi ya wale wafanyabiashara wa matatu ambao pengine wanaona kwamba hapo wamebadilisha barabara hii na kuifunga na kuelekeza hadi upande mwingine kule katika hoteli zingine kule, ikawa tatizo kwao, kwani ni pengine inafunga ile biashara yao, na vile vile pia ukosefu wa kivukio mahali hapa ikileta tatizo kwa wale wafanyabiashara pamoja na niseme tu kwamba wale wanaotumia barabara hii katika biashara zao za kila siku. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Jambi Mieni Evans Sasiba. Thengio muno mundu gwitwo Evans Asiba kuma kuria mwena wa Naikuru. Na riu hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa 5. Mohoro mangi ni wona cihanda wega thaa 7 nimo mohoro ma Inoro miaraho. Tucemanio na cihanda thaa 7. Ni njitagwo Jambi Owajau.